Thutha wa timu ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra bũrũri mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kĩa Afrika kumagara mũthĩ wa ira nginyagia bũrũri wa Nigeria, rĩu mateta nĩ meyumĩrĩtie kumana na ũrĩa bũrũri wa Nigeria ũrebangĩte kuona ateng'eri rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩki kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Murtala Muhammed mũciĩ wa Lagos kumana na wagi wa ndege ya kũmakinyia mũciĩ wa Asaba kũrĩa mbĩtĩka ici igatabanio kiromita 439 kuma mũciĩ wa Lagos. Kwanjĩrĩria wagi wa nyũmba njega cia gũkoma o nginyagia wagi wa ndege cia kũmakinya mũciĩ wa Asaba, timu ya bũrũri wa Kenya hamwe na timu cia mabũrũri ta Uganda, Egypt, Burundi, Botswana, Cameroon, Ivory Coast na Tunisia maikarĩte makĩria ma mathaa 24 kĩharo-inĩ gĩkĩ ta ũrĩa mwandĩki wa ngathĩti ya People Daily James Magai aratarĩria. When we got to Lagos, we could not exit the airport and all our passports were confiscated. The local organizing committee did not make arrangements for visa issuance. Kĩambĩrĩria mbĩtĩka ici ciarĩ itabanio mũciĩ-inĩ mũnene wa Lagos, no kamĩtĩ ĩrĩa yaharagĩrĩria mbĩtĩka ici ĩkĩgarũra na gũcitwara nginya mwena wa Asaba. Well, the organizers have not said anything. The federation has not said anything. The government has not said anything. All they are saying is that they are sorting out the issue, and tomorrow we'll see a wonderful competition. Hamwe na mbĩtĩka iria igateng'erwo mũthĩ wa rũciũ nĩ hamwe na faino ya ihenya rĩa mita 10,000 mwena wa arũme kũrĩa Kenya ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Vincent Rono, Josephat Bet na Kipsang Temoi. Aaron Bet na mũrũ wa nyina Nicholas Bet magakorwo magĩetha kanya ihenya-inĩ rĩa mita 400 kũrũga maĩ, nao Jonathan Kitilit, Ferguson Rotich na Emmanuel Korir mateng'ere mũthungũko wa mbere ihenya-inĩ rĩa mita 800. Mbĩtĩka ici ciĩrĩgĩrĩirwo kũhũrwo mwaki mũthĩ wa rũciũ na gũthiĩ na mbere nginyagia mũthia wa kiumia gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.